Ũgoci nĩ wa Ngai. Angĩkorwo nĩ watũheire mahiga, ũgoci ti waku, ũgoci nĩ wa Ngai. Angĩkorwo nĩ watũheire mabati, ũgoci ti waku, ũgoci nĩ wa Ngai. Na Ngai ũrĩa tuoka gũcokeria ngatho, wega wake ndagayanaga ũgoci na akũrinũ. Nĩ aregire piu, ona ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Rĩu ngwenda wĩre mũndũ ũcio ũngĩ, ndũkagerie kũgoca mũndũ gũkũ, tondũ kĩrĩa kĩanatũma andũ aingĩ moragwo nĩ Ngai nĩ kwamũkĩra ũgoci wake. Na niĩ nĩ njũĩ ona ndĩ ũtungata-inĩ ũyũ, niĩ no kũhũthĩrwo Mwathani ahũthagĩra ũrĩa arenda, no ndingĩenda ona hanini kuoya ũgoci ona kenyũ. Ũgoci wothe nĩ wa Ngai. No wage kũigua ta itakwaria ũrĩa we ũkwendaga, no ũmũthĩ nĩ ũnjĩtĩkĩria njuge ũguo, atĩ gũkũ ti guoko kwa mũndũ, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kũrĩ hinya. Mũndũ no agerie gwaka na no aremwo, no ngwenda kuga ũũ, gũkũ ti guoko kwa mũndũ, nĩ guoko kwa Ngai. Ngai ũrĩa wĩkĩte ũũ, oya moko maku na igũrũ, tuge rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na ũndũ wa mũico, nĩgetha nyingĩrie mũgeni witũ wa gĩtĩo, muma na kũndũ kũngĩ mũngĩthire, no Ngai atũma mũke gũkũ, mũtinoka tũhũ, tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ kĩagethaga. No gũkorwo nĩ wakuire ngoro, no gũkorwo ũrigagwo we ũgaka atĩa, ũrigagwo gwakwa gũgakwo atĩa, no nĩ tondũ wa gũka gũkenerera kĩrathimo gĩkĩ, Ngai arotema njĩra. Mĩaka 18, mĩaka 18, mĩaka 18, gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa mĩaka 18, 18 years ago. Ona ni ndarĩ high school mĩaka 18 mĩthiru, ndarĩ high school, no Ngai agĩtũma kĩoneki kĩu gĩoka gũkinyanĩra matukũ-inĩ maya maitũ. Ngwenda gũkwĩra onawe kĩoneki gĩaku no gĩgakinyanĩra.